Ndũgamano ĩgiĩ ũramati wa maĩ ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti ya Murang'a nĩyoire mwerekera mwerũ thutha wa ihoya rĩa aikari atatũ kuma kaunti ĩno rĩa kwenda Mũnga aikare ta mũikarĩri gĩtĩ gũteanĩrio nĩ igoti. Harĩ rĩendekithia rĩao kũrĩ Jaji Kanyi Kimondo, aya atatũ Mercy Kĩmwe, Anthony Mũtiria na Jane Wanyoike marendaga Wairia atige kũingĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Mwasco. Agĩkinyanĩria itua rĩake, Kimondo nĩaugire atĩ ona gũkorwo nĩaracakaya na aya atatũ, ũramati wa maĩ ũrĩ rungu rwa thirikari ya kaunti. Nĩaugire atĩ atatũ aya matiheanĩte gĩtũmi kĩiganu gĩa kwenda igoti rĩrute watho ta ũcio, akĩongerera kuga andũ aya maranyita mbaru Mũnga na Mwasco no ti wendi wa aikari a Murang'a. Mwangũrũ na akuhanĩtio na cira ũyũ nĩaranyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa atatũ aya, akiuga nĩwe wathurirwo na njĩra ya ũma na waragania arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa Mwasco mwaka wa 2016. O harĩ rĩendekithia rĩa Mũnga nĩaraugĩte atĩ ũtiganu wao na ngavana wa kaunti ĩno ndwagĩrĩirwo nĩ gũthararia ũheani wa maĩ kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Murang'a. Mũnini wake wa iria nĩarareganĩte na rĩendekithia rĩrĩ akiuga gatiba nĩĩmũhete mahinya ma kũiyũkia ũramati wa maĩ, akiuga kambuni ya Mwasco nĩyagararĩte gatiba. Ica ikuhĩ ũheani wa maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a ũkoretwo ũthararĩte kumana na njũkanĩrĩro gatagatĩ ka ngavana na Peter Mũnga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.